So NDOIMA JERA. Ndauma JERA. Ndainuka muciĩ kũ. Maica maku matikwagira. Ndauma JERA ndoka muciĩ. Ngĩciria maica makwa nĩrĩo mekwagira. Ningĩ matuĩka ma kũhinyĩrĩria mũno. Tondũ ona kaba hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ njera, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Umĩte thĩinĩ wa thĩna ũgacoka ũgathiĩ harĩa ũrathiĩ gwethera thayũ. Hakorwo nao nĩ ũhoru mũno makĩria. Nĩndakinyire muciĩ. Ngĩikara ihinda rĩa thikũ 3. Niĩ my mom ndimenyaga nĩ atĩa eciririe. Na my mom nĩ atuĩkire wa kũnjĩra ciugo 3 itarĩ njega na ciahinyĩrĩirie ngoro mũno. Na nĩ twaranĩirie nake hau ngĩkĩmwĩraga mami ũguo tiguo batiĩ kũnjĩka. No my mom nĩanjĩrire njoe mĩrigo. Nyume thiĩ. Ũthiĩ kũ? Ngĩmũria thiĩ kũ. Akĩnjĩra thiĩ gwa tataguo ũcio mũkwaragia nake. Ngĩmũria mami ũguo ndiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwarĩria tata. Akĩnjĩra tataguo nĩ thũ yakwa nene mũno. Na gũthiĩ kũu nĩ kuonania we nĩ ũmenyaga kĩrĩa kĩndĩaga. No amenyete mena differences? Ndiarĩ njũĩ. Sikuwa najua. Nĩanjĩrire ciugo ciarĩ nditũ mũno. Mũno. Na ndakinyire handũ ngĩona ndahinyĩrĩka ngoro yakwa mũno. Ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ gwetha gwa gũkoma tondũ kwarĩ o gũtukũ kwarĩ mathaa ma thaa 4. Ndathire ngĩetha handũ ha gũkoma. Kwaroka gũkĩa ndokerire rũcinĩ. Na ngĩthiĩ muciĩ. Ndamũkora ningĩ ngĩkora arĩ ona ũritũ ũcio thĩinĩ wa ngoro yake. Akĩnjĩra njoe kĩrĩa gĩgĩoka kũu nyuma thiĩ na ndarenda kũnyona kũu. Na akĩnjĩkĩrĩra indo ciakwa na nja. Niĩ nĩo ndaumire kũu. So, mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV, twĩna Joyce Rita Mumbi thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa ngwĩciria magereire kĩũndũ kĩritũ, na torĩa tũkwĩraga haha ngũrehagĩra andũ a mĩthemba tofauti, andũ magereire ng'ano-inĩ tofauti, moritũ tofauti, maruo tofauti. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ Joyce nake arĩ na rũgano rwa kĩeha, na rũtirarĩkĩrĩra still na gĩkeno, rũrarĩkĩrĩrwo na kĩeha. Na hihi thutha wa rũgano rũrũ twahota gwĩciria na gwĩcũrania kũmũnyitithania na mami wao, tondũ githĩ Joyce to wende nĩ njũĩ okay wĩna ruo yes, but nĩ njũĩ at the end of the day no wende kũnyita, tondũ at the end of the day nĩwe mũciari waku na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka mũranwo nake, na no twende hihi tũmũkinyĩre onake after this interview nĩgetha tũmenye ruo rũu nĩ rwakĩ, kĩu kĩratũma amene mwana nĩkĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana na karũgendo kau Joyce angĩtĩkĩra, njũĩ nĩ agwĩtĩkĩra. Okite haha nĩ kuga nĩ etĩkĩrĩte ũndũ wothe ingĩmwĩra. So Joyce, karibu sana. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce Rita Mumbi. Yes. Na nyumĩte itũra rĩa Nyeri. Nyeri kũndũ gwĩtagwo atĩa? Mathira. Karatina. Oh. Na Karatina nĩkuo njiarĩirwo. Ngathomera thukuru ĩgwĩtwo Gatundu. No ndiahotire kũrĩkĩria thukuru ya Gatundu, ndacokire ngĩthiĩ itũra rĩa Kĩrĩnyaga. Kũndũ gwĩtagwo Ndia. Kwa my aunty wĩtagwo Lydia wa Ngeci. Na nĩkuo ndarĩkĩirie gĩthomo gĩakwa kuma class 5 kinya class 8. Kuma hau nĩ ndagĩire na twacemanirie na mwenda wakwa. Na ihenya atĩa? Na gĩtuĩka wa kũnjĩtĩkĩra na tũgĩtuĩka gũikarania kuma 1995. 1996 Ngai nĩ atũrathimire na kana gaka kairĩtu gagĩtwo Susani Mwĩhaki Maina. Na twaikaraga nake itũra rĩa Karĩmĩnũ kũndũ gwĩtagwo Gatarakwa. Kũrĩa Narumoro. Kũrĩa Narumoro. Na kuma hau nĩ twarĩmire kwa ihinda. Tũgĩcoka Ngai agĩtũrathima tũkiuma kũu tũgĩthiĩ itũra rĩa Caka Kĩganjo. Kũu nĩkuo twathire. Mũtino mũru tũkĩgĩa na ndigano nini. Na nĩ twatiganire kuma 2002. Kinyagia 4 nao tũtirĩ twacokanwo.
no ngiuma kuu nĩ ndarĩ na kana kangĩ gakairĩtu getagwo Jacqueline wa maitha Mumbi. Ngwĩmire kuu na twana twĩrĩ. Ndaumire kuu na twana twĩrĩ. Na twatiga ndokire Nairobi itũra rĩa Kayole na ngĩkua ciana ciakwa na ngĩũka ngĩcithomithia na maratuĩka kũrĩkia thukuru. Form K? Form 4. Aja. Ina ciana irĩkĩtie Form 4? Okay. Ũcio mũnene Susan nĩ arĩkĩtie na agathiĩ college na ageka beauty. Ũyũ mũnini ũgwĩtwo Jacqueline nake no arakorerwo nĩ kĩhinda gĩkĩ ndĩrarĩ ihinda-inĩ iritũ. Na mwaka wake wa kana akĩrĩkia Form 4 nĩ ndokire ngĩkora handũ hatĩka-inĩ o ndĩrĩ mĩethera-inĩ ngĩcemania na mũndũ akĩnyandĩka wĩra. No niĩ ndiarĩ njũĩ wĩra ũrĩa mũthuri ũcio arutaga. Nĩ aheire wĩra na ngĩtuĩka wa gwĩtĩkĩra wĩra ũcio tondũ ndarĩ ona tũmathĩna. Nĩ hakinyire handũ ngĩtuĩka ngĩmũtrust. Na gwenda tũtware o kahora. Nĩ hakinyire handũ ngĩmũtrust na akĩhe wĩra hagĩkinya mũthenya wa mwaka wa 2019 akĩnjania kũndũma handũ ndĩmũgĩrĩre mũrigo handũ na nĩ ndetĩkĩrire. Arĩ kambuni yake? Nĩ business man. Arutaga ũhoro na ndira na hardware. Niĩ ndathi nĩ anengerire ceki na akĩndwara handũ akĩnjĩra akĩnengera ndereba wake na makanga make. Na ngĩthiĩ handũ Kamax kũmũgĩrĩra mũrigo ũcio na akĩnengera ceki. No niĩ thĩinĩ wa ceki ĩyo ndiarĩ njũĩ tondũ ndiarĩ nyonete ceki rĩngĩ. Ũguo ndiũĩ ceki ĩyo yarĩ njega kana yarĩ fake. Nĩ ndakinyire kĩganda kĩu na ngĩkora mũthuri gate-inĩ arĩ soldier na akĩnjũria kana kũu nĩkuo tũrathiĩ. Ngĩmũra nĩkuo tũraingĩra nĩ kamũrigo twagĩra. Akĩnjĩra njoe ceki ĩyo ndĩmĩtware wabici. Ũrĩa ndathire ngĩkora mũirĩtu nake akĩnjũra wabici ĩngĩ. Gũkinya wabici-inĩ ĩyo nĩ ndakorire airĩtu na makĩnjĩra njikare thĩ nĩgetha njetere delivery tondũ delivery yao yumaga Mwea. Nĩ ndathire ndio hau njetereire delivery yũke. Niĩ ndonire ndereba ũcio twarĩ nake okĩte anyitĩtwo nĩ andũ aruti a wĩra kũu. Mamũhũrĩte haro yarĩ nene mũno na magĩũka makĩngora ndaikarĩte thĩ magĩũka magĩtũnyitithania. Makĩnjũria ngũrutĩte ceki ĩyo kũ. Ngĩmera niĩ ndikũĩ ceki ĩyo nĩ njũru tondũ ndirĩ ndahutia ceki ndiũĩ ceki njega na ceki njũru ũrĩa ĩhana. Nĩ matũhũrire haro yarĩ nene mũno na no he mũndũ wokire na agĩtũteithia akiuga handũ hatũrwo tũtwarwo police station. Nĩ twatwarirwo Ruiru police station na tũikarangĩtio hau tũkĩhonjwo nĩ DCI. Nĩ gwatuĩkire mwene nĩ atũma thigari ciũke itũgĩre itũtware gwake. Mwene kambuni ĩyo rĩu? Mwene kambuni ĩyo. Tũkĩoya tũkiuma wabici tũgĩikũrũka tũgĩthiĩ tũgĩkĩingĩra ngari. Na ndaigua ndiona kĩeha kũingĩra ngari ĩyo tondũ yarĩ number personal tondũ ndiarĩ ngari ya GK. No ngĩkĩra Ngai atuĩke wa kũndongoria. Ngari ĩyo nĩ twathire nayo yarũgamĩire Wang'uru police station. Na twakinya tũgĩthiĩ tũgĩkĩingĩrio cell. Tũgĩcoka na nĩkĩ hĩndĩ ĩyo rĩu twaingĩrio cell nĩ twanyitwo na mwene kambuni nĩ ũndũ wa ceki ĩno? Nĩ ũndũ wa ceki ĩno. O ceki tu? Mũtinaheo ihinda rĩa gũtarĩria? Aca. Gwatuĩkire ceki nĩ fake na tũrĩ aici. Twakinya Wang'uru twaingĩrio cell next day nĩ mokire magĩtuoya na magĩtuoya irore tũkĩandĩkaga statement. Kũrĩ rĩu Monday rũcinĩ niĩ ndarokirio igoti-inĩ na ngĩtuĩka wa gũthomerwo thitango ciakwa na nĩ ndaregire. Ngĩtuĩka kumania na hau nĩ ngũtwarwo prison kana ngĩheo kana ndute bail ya ciringi 50 kana bond ya ciringi 150. Na tondũ ndiarĩ nacio rĩ, mũndũ ũrĩa wandũmĩte nĩ ndamũhũrĩire thimũ na nĩ ndakorire thimũ yake mteja. Nĩ ndagerire kwarangia na andũ akwa makĩnjĩra matirĩ na mbeca. No bahati mzuri nĩ acokire mũthuri ũcio akĩoya thimũ na ngĩkĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ. Nĩ acokire agĩkĩnjĩra ndige kũmaka nĩ ekũnjethera mbeca. No niĩ hakwa ndarĩ na mbeca nini no nĩ anyongereire mbeca icio ingĩ. Anyongera mbeca ingĩ nĩ ndakĩrutire na ngiuma. Njikaikarĩte nĩ ndacokire ngĩthiĩ gwĩtĩka. Ngĩũka ngĩongererwo counts. Counts ciakwa rĩu ikĩhinga 3.
gwituika riu no njokire thiini kana ngirute bodi muigana wa mbeca icio kana ndute bill ya cash ya ciringi 200,000 na tondu ndiari nacio he mundu ndarire nake ndeithia na surety ya title but msuri igoti ni riaregire surety yo na ngituika njikare thiini wa jera kinya ngarikia gucira ni ndacokire ngigitwarwo jera tondu ndagire mundu wa kundeithia ngigeria kwaria na arata akwa magikorwo matire na hinya na ngituika mundu wa guikara prison ihinda-inĩ rĩu rĩa prison ndagire na ihinda irito muno ngituika wa guthumburwo ni mwiri na ndathianga thibitarĩ gwituika no nginya njikwo surgery na ndagitari na akiuga ni gwikwo surgery no ni hakinye handu ndagitari akiuga ndangĩka surgery yo no kinya nyambe donaterwo thakame ni ndethire andu aku donatera thakame ni ndagerire gucokanĩrĩria andu aitu na gutire mundu wanjiguire no ciana ciakwa ni cianjitikire mbu iyo umwe ni okire na agituika wa kuhe thakame no ucio ungi ndahotire tondu ciana ici ni mwanake na muiritu kana ni iritu eri ni iritu eri magituikire makingeheo thakame mwe ni muiritu wakwa ngicoka madam uria twari nake akiaria na thigari wenzake okou prison makindeithia na thakame na ngituika mundu wa gwikwo surgery o hau ninge bahati mzuri gukigia kiundu gia thibitari ni ciagoma ngithie na ngiadimitwo thiini wa Embu ningi gwituika ndagitari uria urajika operation ni agia covid ningi makini discharge ngituika wa gucoka ningi prison itari muthondeke ni ndathire na mbere gutuika wa guthumburwo ni mwiri na ngigieka muno ngicokio thibitari ni ndathire ngiheo rivaro gwituika thithondekerwo Kiruguya immediately guthie Kiruguya ndakora ndagitari ni anyamukirie na hinya tondu yari emergency na akinjira immediately donaterwo thakame ni ndakihuriria andu aitu thimu ningi gwitu gutire mundu wokire kundeithia no kairitu gaka gokire ndera ndagitari ni arutitwo thakame akinjira ucio ndangirutwo ono kwa gicokire gukigia andu a wendi mwega na makindeithia na thakame na ngituika wa gwikwo surgery na ngituika wa guthondekwo na ngituika mundu wa kuhona ngicoka prison ndi mundu wina thayo na mundu wina gikeno na gucokeria Ngai ngatho tondu ni ndathondekirwo ndacoka prison ni ndacokire ngithie thiini muthenya wakwa igoti ugikinya ngithie igoti ni tareke gucokie thutha hanini uria wamutumite mutware Shakiri hindi yo aroiga atia ni ahoririe thimu ona ndanjaragire ni hakinya andu ndamuhura thimu ndanjoyagira no amwirie no anyito ndamwire ndanyitwo no thimu kuma hau ndacokire ukahura thimu ringi immediately andutire ciringi 20 ngiongera ciringi 30 ndacokire ukoya thimu yakwa ringi so riu kuma hau no ima thibitari no wahona ndauma thibitari na ndacoka prison ngicoka riu muthenya wakwa igoti ugikinya kuri mweri 11 wa gatano ngikora already complainer wakwa Ngai ni amuhutite ndatwite hoete Ngai muno tondu ndonaga thiini wa ciro ndi innocent na ndiari undu njui uriku kana uriku na ni ndahinyikireire muno makiria riu ndatwara ndimuhoyaga msamaha akanjira we njeterere igoti rigatua cira akaga kunjigua no ngwicira mahoya makwa no makinyire na makihutia mutumia ucio ari mutumia tondu no wacokio mwanya wakindumanira akiuga ngirwo nenda kunina cira ucio mbite ndakinya gukinya igoti-ini ona ndakuriria njetereire na jaji ona failo yakwa ni yari ya mbere gwitwo na ngira jaji complain wakwa nenda kundutira cira uyu na ari thiini wa igoti agikirugama na agikiuga we ni arenda kunjohera tondu ndimuwete msamaha na ninyonete mehia makwa na cira wakwa ugituika wa guthira na kuma hau na ngeinuka ndainuka ndacokire ngithie mucie gwitu Nyeri na ngikora my mom tareke tabe coke thutha hanini igoti ritiendire kumenya uhoro wa mukune icaki aca ritiendire kumenya tondu no igua already cira ni wa mwene ni a withdraw so matitindanagira kwenda kumenya bwa withdraw cira ni uguo
matiakinyĩririe ũhoro ũcio rĩngĩ. Aya mwanyitĩtwo nao aya mahũrĩtwo marutirwo no? Marutirwo nĩ mwene rori. Mwene rori? Na nĩ wakũnete ceki? Tiwe wanete ceki. Okay. Nĩ wĩra twahetwo. Nĩ wĩra amahete yani. Wĩra ũrĩa ũngĩakũrutire nĩ ũyũ wakũneire ceki? Ũyũ waneire ceki nĩwe ũngĩarĩ andute. Nake rĩrĩa akĩigua ndanyitwo agĩtuĩka wa kũhoria thimũ na akĩhoria. Nĩkĩ gĩatũmire nĩ weruo kĩrĩa gĩatũmire ũyũ wa kũnyitithia na ihenya ũguo? Onokorwo ceki yarĩ njũru? Reke njuge kũringana na mũndũ ũyũ wandũmire rĩ, ũrĩa kũringana na ũrĩa marĩtie na mwendia wa indo icio rĩ, mwene indo icio nĩ suspectire mũndũ ũcio ti mũndũ mwega tondũ etĩtie mabati. Na mabati maya rĩrĩa etirie rĩ, nĩ mabati ũgĩtia no nginya wĩtie gauges. Rĩu ndetirie gauge. Augire we ndĩrenda mabati ma maica, mabati ma mbeca cigana ũna. Rĩu hau nĩho mwene suspectire mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũici. Rĩu nĩ endire kũmenya no ũcio watũma tondũ nĩ augaga we atĩ harĩ mũndũ ũngĩ wamũiyĩte thimiti ya ciringi mirioni 6 o gĩthemba kĩu gĩa ceki ĩyo. Ũguo onaga rĩu niĩ tarĩ na andũ akwa tarutĩte wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũcio. Ũguo nĩkĩo mũtumia ũcio na macungu maingĩ. So nĩ warekererio? Ndarekererio. Tondũ nĩ wakĩoheirwo tũtigwĩtindĩrĩra hau tondũ nĩ agĩkũrekeire no gĩgĩtuĩka wa gũkiuma njera. Woheirwo ihinda rĩigana atĩa? Ndaikarire kuo ihinda rĩa mĩaka 2. Kai, 2 years? Na mĩeri 4. Nĩ ũndũ wa gũkuithio mũrigo nĩ ũrĩa wakwandĩkĩte? Na nĩ ingĩracabire ihinda nĩ tondũ korwo nĩ ndĩrambĩrĩirie gũcira cira naguo nĩ ngĩratekire time. Ũguo nĩ ingĩraikarie kũu rĩngĩ o mĩaka 3 kana. Ũguo nĩ kuga we kĩrĩa kĩngĩ prove warĩ njera nĩkĩ? Ndĩna maratathi ndĩnamo haha. No nyende kũmona nĩgetha tũgĩ-prove wakĩrĩ kuo. Ndũrĩ namo? Tuonie tondũ nĩ nyenda andũ maga-verify maũndũ mothe nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Okay, ici nĩcio document. Alright. No harĩ mũitari nayo ndĩrarekirie nayo ĩrariganĩirio mũciĩ nĩ harakati. Ĩhĩtie ũhoro. Abatara document ya gũ-verify. So ĩno nĩ this is in the Senior Principal Magistrate Court at Wanguru, tiguo? Criminal case number 32. Na tũgakĩona nginya mĩhũri hau. Tũtirabatara document nyingĩ. I think ĩyo nĩ njiganu. Ĩyo nĩ ya gũ-verify atĩ nĩ mawarĩ njera. So, no woima njera, okay, kĩndũ kĩa mbere ũtanoima njera, nĩ wamũrekeire kana ũrĩ ona bitterness ĩyo tondũ tiwe wa committed crime. So haha wĩna bitterness na ũmũkuohithia, wĩna bitterness na andũ erĩ, ũrĩa wakuohithia tondũ nĩ angĩamba gũthuthuria kana mahĩtia nĩ maku, na ũrĩ ona bitterness na ũrĩa watũma wohwo. Niĩ hakwa ona ndirĩ mũndũ ndĩna bitterness nake, othe nĩ ndamoheire. Kuma ngoro-inĩ? Kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina. No wega mere tondũ rĩrĩ, no korwo nĩ mekwĩrorera interview ĩno, na nĩ wega mamenye nĩ wamarekeire tondũ we ndwarĩ na mahĩtia. Niĩ ndĩ Joyce Mumbi, nĩ ndohera ũcio watũmire ngekora ndĩ thĩinĩ wa njera, na nake ũrĩa wanyitithirie onake nĩ ndamuohera, na ndirĩ na ũru ona o ngoro-inĩ yakwa, ndĩmoheire kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina. Rĩu hĩndĩ ĩyo mohetwo ciana ciaku ciarĩ kũ? Ciana ciakwa ciarĩ ndacitigĩte Nairobi, no nĩ makinyire handũ makĩremwo kinya nĩ kũrĩha nyũmba, magĩtuĩka gũthiĩ kũrĩ cũĩ. Na ũcio mũritũ mũnene nĩ akinyire handũ nĩ tondũ wa kũgerera maũndũ maritũ, agĩkinya handũ na agĩtuĩka wa kũhika. Na thĩinĩ ona wa kĩhiko gĩake. How old is she? She is 24 years. Nice 24? 24. No ahikire na miaka igana? Ahikire na miaka 21. Okay. No ndahikire thĩinĩ wa kĩhiko kĩu nĩ kwenda nĩ tondũ wa marĩa agereire. Nake ũcio ũngĩ mũnini arĩ thukuru, arĩ mwaka wake wa form 4. Onake nĩ athomire na ihinda iritũ mũno, na onake kuga nĩ kũrĩkia thukuru, no arahinyĩkĩrire tondũ ona akĩrĩkia thukuru immediately. Mwana ũcio for now rĩu aikarĩte ũguo, nĩ akinya onake ona wa kũhenio nĩ maũndũ. Rĩu nake nĩ mũhiku na mwana ũcio nĩ arekĩte wega mũno. No kĩhiko gĩake bado to kĩhiko kĩega. Arĩ ona wendi wa gũthoma.
tu undu ucio niguo hinyagiriria ngoro muno ni undu wa ciana icio ciakwa Okay. to ndari bangite mubango ni yani woni wakwa ndari wendi wa ciana ciakwa igathoma itikana ikare tanto na ndiahotire guthoma no nie ndagire guthoma ni kwaga school fees no to nie Ngai ni ahotithitie ndari wendi mathome. Okay. So no ima njera ndauma njera ndainuka mucii maica maku matikwagira ndauma njera ndoka mucii ngiciria maica makwa nirio mekwagira ningi matuika ma kuhinyiriria muno tondu ona kaba hindi ndirari njera tondu gutire kindu kiuru umite thiini wa thina ugacoka ugathi haria urathi gwethera thayu hako nao ni horu muno makiria ni ndakinyire mucii ngikara hinda ria thuku 3 nie my mom ndimenyaga ni atia eciririe na my mom ni atwikire wa kunjira ciugo 3 itari njega na ciahinyiriirie ngoro muno na ni twaraniirie nake hau ngikimwiraga mami uguo tiguo bati kunjika no my mom ni anjire njoe mirigo nyume thi uthie ku ngimuria thie ku akinjira thie gwa tata guo cio mukwaragia nake ngimuria mami uguo ndiagirwo ni guthie kwariria tata akinjira tata guo ni thu yakwa nene muno na guthie kuu ni kuonania we ni umenyaga kiria kindiaga no amenyete mena differences ndiari njui sikuwa najua nyanjire ciugo ciari ndito muno muno na ndakinya andu ngiona ndahinyirika ngoro yakwa muno ngia maguru ngithie gwetha gwa gukoma tondu kwario gutuku kwario mathaa ma thaa 4 ndathire ngietha handu ha gukoma kwaroka gukia ndokirire rucini na ngithie mucii ndamukora ningi ngikora ari ona uritu cio thiini wa ngoro yake akinjira njoe kiria gigiakwa kuu nyuma thina ndenda kunyona kuu na akinjikirikira indo ciakwa na nja ni nio ndaumire kuu ngioya maguru ngithie Nairobi na ngithie Nairobi ndio kura kuria ndathia ona fare kinya ndiari no mutumia ucio ndarire gwake niwe waheire fare ngiuka nio ndathire ngiona kuria gwethera uteithio ngiurira nyumba-ini ya Ngai ndirateki hinda ria thuku ta 3 thiini wa kanitha na ndiracokire ndirauma kuu ndathi kuria murata wakwa na ni atwikire wa kundeithia so kanitha-ini wathiete wikatia ndathiete tu kuoya njikare kanitha-ini njikare kuu njarie na Ngai wakwa wita kundu urikaraga ta prayer center ndu ihinda rigethira riakuo ihinda ona ti guthira riathirire nikuo ndaiguire ngoro yakwa yagia thayu ndagia thayu ndacokire ndathi kwa murata wakwa turi hau aranyo turona TV niro ndironire farosi uria ndirona mbica cia timu yake na Virginia Hilam ndona ndora 1 2 3 uteithitie ndiramwani no nyende guthie kwi mwanake uyu thie ndiiturure undu nyume thiini wa ngoro yakwa nigetha ngie na thayu na nigetha hote gutwarithia maica makwa na mbere na hote kurera ciana ciakwa itigarite so what pains you most niki kithi uraigua ngoro yaku ikigirika muno niki kiria ndaigua kinyire thiini wa ngoro yakwa ni tondu wa mami kunyingata thiini wa mucii na ihinda riria ndirari na hinya tutie twagia different na mami muthenya ono mwana aranyendete muno riu ndirakinya andu ngeciria kana mami aranjika maya mothe tondu bona ndiri na hinya tarua ndingihota kuruta wira muritu riu ndona ringi mami arona ta ngutwika murigo hariwe ria mwisho nigetha mutigane akwirire atia anjire njo indo ciake nyume kuu ndigo ikara gwake okay Kiria no wende kwiguithania na mami wanyu ukwenda kumwira atia tondu ni njui ahota maybe ahota gukinyirwo ni video ino na twina muhoko ni gukinyirwo niyo no nyende kwira mami ni ndimwendete muno tondu niwe muciari wakwa na niwe wanjire na akindehe thi ino
na kundira ku address tamu address direct tu riu niwe address direct mami agikorwo ndana kuhitiria ni ndirahoya msamaha kuri we na mami ni ngwendete na iko ni nguhitiirie mami twika wa kunjohera na no nyende mami ora turaikaraga nawe mbere tuikare o uguo twina thayo thiini wa mucii na Ngai akurathime. Akoragwo ku Karatina. Etagwo nyina wao? Etagwo nyina Ndirango. Nyina Ndirango. Okay. Ni ureciria no ahote kugwa gwa tungimwariria? Okay. Ciana ciaku cioigire atia Waingato? Gutiri undu matiahotire kwaria ona munini tondu no turi guoya hanini. Riu thaa icio urikara kwao? Ndiraikara kwa mwitu wakwa uretwo Faith. My friend wetagwo Faith. Okay. Na nduri wira? Ndire wira. Ona indo ciakwa kuria ciatigirwo ndirakorire ndire ona ki. Nditirakuigwa ona indo ciakwa haria ndatigire kuria ciaigirwo ndire ona ki ndirakorire indo ciakwa ciothe ni cia kunyaririka. Uguo from now ona gwa guikara ndire kinya nguo ndire. Sasa tu niko hivyo. Okay. Nijuke mundu rerorera na hihi no agwitire wira. Kana maybe akwe ha guikara for the time being. Akamwiria hote gwibanga. Akori ngina mundu ngikwe ha guikara maybe utingiaga. Tondu njugukire andu marerorera. Na no tugucoka tukinyukie ikinya ria gwetha mami wanyu nigetha tuone kana no tuhote kumuiguithania. Hena program turambiriria ya kuiguithania. Na ndira hope no ti kugeria no tuhote kuiguithania. Tukuiguithania na mami tondu kiu nikio ikinya ria mbere ni riu. Nigetha kiria mamu wanyu angeria ri gitikae gubuata angeria kiugo negative ahote gukurathima nigetha uhote guthii na mbere na muturire he kiugo angeria uhote gutherema kiumanite na muciari tondu muturire waku no wikare wi ndumaine simply because ni muhitanitie na muciari waku na at the end of the day we niwe muciari waku uguo nduri undu ati ungiuga muhitanitie tiga kwaria na tata wanyu gutiri undu ungi niki mekania na tata wanyu reke nyuge nie ndiwe tondu ndiariku uguo no gioka kwaria na tata wanyu we ona nduwe kana ni mahitanitie ndiwe kana ni mahitanitie uguo kumenire tuhu uguo tuhu ndika ni urona ta hena ka rejection ka muthemba tondu tariu haha watwaritwo jera ri watwarwo jera niki I mean mundu uri woire cekini ari na time ya kuria mukunei kana gutwiria mukunei eku acha nona ni ari na time ya guthie kumwetha na nigetha ohe mukunei ceki no ti we agwone kuohithia nona so ndika ni urona ta hena ka rejection ka muthemba karakuma thutha guku woka wariria tata we ndukuwe matiraiguithania wamena ni undu wa kwariria tata uguo kau ni kaundu karahana ta kena rejection ithe wa ciana nake ko ithe wa ciana ikaraga Narok ni guhitani muhitanirie ni kuhitania twahitanirie na kuhitanio na gwake ndingihota gutariria twahitanirie ki tondu ikaraga Caka na ni ahikitie ndi mwana munini moto ndari na 17 years okire we ni ndaikaraga Caka nikuo twakite broti-ini ya nyina agicoka we akiona wira Nairobi ni arugamagira miako ya sister yake Githuraia agiaka ni angoririo rimwe mucie akinjira Mumbi oya kirai gukenagia thiini wa nyumba eno ni ngiona atario itheru na horo cio ngitigana naguo ndatigana naguo agicoka ringi akinjuria nduri rauma ngimurithe wa Susani kayari ki akija ndakwira we kirai gukenagia thiini wa mucie uyu ni ori riu ngiona mundu ni serious ni ngingira wardrobe ngiambiria gukunja nguo ciakwa kinya ciake na cia ciana riu ayuka akorire kinya mwena wake njurukitie nguo akinjuria nguo ciakwa wakua watwara ku ngimwe ndunjirire njoe kiria kingenagia na tondu we no ukingenagia tondu uri wakwa ri tutigwithio hamwe okire akingutha ruhi angutha ruhi na ni nginyitwo ni macungu ngiambiria kumuria njuria ki ori mo ni umire na nja kuma na nja athire kwa nyina magiuka na mami wake oka na mami wake akinjuria niki nyina wa mwihaki ngimurahe nie mainai aranjiria njoe kiria kingenagia thiini wa nyumba eno aikija riu akora uguo niguo kurathire we iko uguo amba ucoke kwanyu utuhe wiki igiri kana mweri umwe ni tugo
Niĩ ndeciririe rĩngĩ andũ aya tondũ ngĩkarĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ makĩnjĩra nyinũke tondũ ndakĩrĩ o mũnini rĩngĩ nĩmegũka mũciĩ magĩkĩrehaga indo makĩmenyaga mũciĩ. Niĩ kinyagia ũmũthĩ wiki 2 itirĩ ciathira ona mweri ndũrĩ wathira. Rĩu tu ihinda rĩa mĩaka 21 years. Kuma mwatigana? Twatigana nake. Nĩ arĩa gũteithia mũthenya ona ũmwe nĩ ũndũ wa ciana? Ndarĩ andeithia ona hanini. Ũguo ciana ciarĩ ciaku na njĩra nguhĩ? Ciana ciarĩ ciakwa. No ũmũthĩ ngĩũka nĩ twaria na kairĩtu gakwa nĩ karanjĩte ndĩkahe namba cia ithe na ndĩramũnengera namba. Anjĩra nĩ maria na ithe nera ithe nĩ ndĩraumire njera. Akĩmwĩra nĩ sawa. Ndakĩmwĩra rĩu nĩ mũgũkĩbatara ũmũhũrĩre thimũ mũgĩgĩikara thĩ nake mũkĩaranĩrie mũkĩmenya ũrĩa endaga tondũ we nĩ augaga ngĩigua na andũ nĩ augaga nĩ augaga nĩ arĩ ciana ingĩ igĩrĩ handũ na nĩ ciake. Rĩu ndikĩũrĩa agĩtuaga ũguo. Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũkwamba gũkĩhoya mũndũ ũngĩkorwo na handũ ũngĩikara kana mũndũ ũngĩkũhe wĩra nĩ ũkũheana namba ya thimũ na most important nĩ kwamba gũkũiguithania na mami wanyu. Nĩguo nĩ tũkũhũthĩra time itũ kũhota gwĩka guo which is possible tondũ nĩ part ya mũtũrĩre waku wa gĩkeno nĩgetha tweherie that kind of a rejection. Nĩ ũthiaga kanitha? Ũthiaga Catholic. Okay. So no ũgũbatara gũkorwo wĩ committed mũno nĩgetha still nginya ũkĩhoerwo nĩgetha rejection ĩyo ĩgerie kũ-breakwo. Tondũ kũrĩ kĩũndũ kiuma thutha ũgakora nĩ ta rejection na kĩu gĩa kũgũrigana na ndagĩthimĩra nĩ ta kũmeneka. Ona reke ngũtue hanini niĩ njiarĩtwo mami angĩire na akĩndiga gwa cũcũ njeretwo nĩ cũcũ na guka. No akĩona na cũcũ na guka rĩ guka he kĩndũ etĩtie mami. No my mom ndimenyaga nĩkĩ kĩndũ kĩu indo icio ndarĩ atwara. Nĩ indo nyingĩ? Ndaiguĩte gwetĩtio mori na mbũri ya mũruru na kabuti. No ndoria mami niĩ ndendaga kũnjĩra. Na guka arĩ oho? Guka ndarĩ ho nĩ akuire. Ona cũcũ nĩ arĩ no guka cũcũ nĩgetha njoke nyitwo rĩ cũcũ akuire 2019 mweri wa kerĩ nĩ ahurũkire. No nĩ matũraga magucanagĩria. Cũcũ akera mami ndũthiĩ ũrehe indo ici cia Mumbi nĩgetha mwana ũyũ athereme. So mamu wanyu? Mami akana tararega na ti kwaga tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ na indo arĩ nacio nyingĩ mũno kĩeni arĩithagia. Rĩu ũndũ ũcio naguo nĩ ũrangia kĩongo mũno tondũ andũ aingĩ tarĩa nguona mbeca ngũthiĩ ndwarĩre mayanko indo icio nĩgetha ũhoro ũyũ ũnjeherere. Nĩgetha rĩu kuma umenye mũtũrĩre nyone kana mũtũrĩre wakwa nĩ ũkũrũgama. Okay. Tũhe namba ya thimũ. 0724 0724 224 224 981 981. Icokere rĩngĩ. 0724 0724 224 981 981. Wĩtagwo atĩa marĩtwa mothe? Joyce Rita Mumbi Maina. Joyce Rita Mumbi Maina. Matiakĩingĩha mũno. Marĩa me M-Pesa-inĩ? Marĩa me M-Pesa-inĩ nĩ Joyce Mumbi Maina. Joyce Mumbi Maina. Rita waruta kũ? Rita no rĩakwa nĩ rĩa ũbatithio. Rĩa ũbatithio? Rĩa Eucharisti. Okay. All right. So thank you so much. God bless you. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkũrora hau ha mamu wanyu. Maũndũ mothe nĩ mega we. Mekwagĩra nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Thank you so much. Okay, welcome. Thank you.